Hallelujah. Jehova Ngai arogocwo nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Njĩtagwo Evangelist Lucy wa Ngũnjiri. Ngoragwo nawe kiumia rũcinĩ hĩndĩ ya itaha rĩa muoyo Kameme-inĩ thinacara kinya thaa 4. Ngai aneka maũndũ manene, nĩkĩo tũmũinagĩra nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria itaha mĩaka 26 nĩguo rĩu mweri ũyũ tũrĩ wa kanana tũraingĩra mĩaka 26. Nĩwĩkĩte magegania, etagwo Ngai thĩinĩ wa itaha rĩa muoyo. Rĩu itaha rĩa muoyo tũkarĩrĩa thĩinĩ wa Kameme TV, na ngũririkanie mũthenya wa kana thaa 7:30 ndagĩka 5 cia itaha rĩa muoyo. Mũthenya wa gatano thaa 3:30 ũgĩthiĩ ũguo ndagĩka 5. Mũthenya wa Juma thaa 2:50 ndagĩka 5 tu. Naguo mũthenya wa kiumia thinacara na nuthu na thaa 7:30 ndagĩka 30 cia itaha rĩa muoyo. Na nĩ ũĩ ndagĩka ĩmwe na Ngai mũtũrĩre no ũgarũrũkane ũguo. Ũrĩa mũtũrĩre wa mũtumia ũyũ wagarũrũkire arĩ mũirĩtu wa wĩra house girl. No ngĩkorwo ngĩina ngĩhoyaga mũciĩ Buruburu Phase 2, ngĩhoyagĩra mũnyandĩki akĩcoka na thutha arehetwo nĩ make, akĩigua mũirĩtu wake wa wĩra akĩmũhoera, gĩgĩthundũkĩra hau ngĩtwarwo college. Mũtũrĩre ũgĩcenjia. Ndagĩka ĩmwe na Ngai no ĩke maũndũ manene mũno. Ndĩrakwĩrire mũthikĩrĩria na mwĩwe ũnjĩndoreire atĩ ihoya nĩ rĩrĩ hinya wa kũgarũra mĩtũrĩre ya andũ. Ihoya nĩ rĩrĩ hinya wa gũcenjia circumstances. Gũikairie atĩa bũrũri nĩ kũritũ mũno, kaunti citũ nĩ kũritũ mũno, thirikari-inĩ nĩ kũritũ mũno, mĩciĩ nĩ kũritũ mũno, nĩ maũndũ marĩa tũraigua. Ihoya nĩ rĩrĩ hinya wa kũgarũrania maũndũ nĩgetha Ngai atũre Ngai. Ihoya nĩ rĩrĩ hinya wa kũhe mũndũ thayũ atĩ ũgereire maũndũ maritũ mokĩte ta mũiyũro, no ihoya rĩkahe mũndũ thayũ. Jehova, ihoya rĩrĩ rĩrotũma tũgĩe thayũ tũkĩigua kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen and amen. Ngwendaga gũkũmĩrĩria na ciugo cia mwandĩki wa Thaburi thĩinĩ wa Thaburi 42. Atetete agateta nĩ moritũ marĩa ageragĩra, atetete nĩ moritũ, nĩ ruo, nĩ kĩeha, akaremwo kinya nĩ gũthiĩ kũrĩa ahoyagĩra. Akaremwo nĩ gũthiĩ na mbere na ũtũũro, agaikara mũico-inĩ wake, agakinya mũico wake. Na hĩndĩ ĩyo aritũhĩirwo ro ũguo rĩ, akĩrutũrũra mathĩna make. Ũrĩa mũndũ athiaga kwaria, ũkerutũrũra mathĩna maku. Arĩkia kwĩrutũrũra, Roho wa Ngai akĩmũteithia agĩkinya thĩinĩ wa mũhari wa 5. Thaburi 42 mũhari wa 5. Akĩũria, we ngoro yakwa ũkũritũhĩrwo ũguo nĩkĩ ngoro yakwa? We mwene akĩĩta kamũcemanio. Maũndũ maya nĩ maingĩ mũno thĩinĩ wa thirikari, maũndũ maya nĩ maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ, maũndũ maya nĩ maingĩhire mũno mĩciĩ, nĩ maingĩhire kinya kanitha-inĩ, mũtũrĩre Mwathani nĩ kũritũhire. No mwandĩki wa Thaburi yake akĩrora ngoro yake na meciria make, akiuga atĩrĩrĩ, we ngoro yakwa ũkĩritũhĩirwo nĩkĩ? Ũrathĩnĩka ũguo nĩkĩ ũrĩ thĩinĩ wakwa? Wĩrĩgagĩrĩre Ngai ngoro yakwa, iga mwĩhoko waku harĩ Ngai ngoro yakwa. Tiga kũrĩra, tiga kũinama, tiga kuga nĩ ndakinya mũico. Ngoro yakwa wĩrĩgagĩrĩre Ngai, nĩ gũkorwo no ndĩrĩmũgocaga, o we mũhonokia wakwa na Ngai wakwa. Ladies and gentlemen, Ngai nĩwe mũhonokia witũ na nĩwe mũtũteithia. Nĩ twĩre ngoro citũ ndagĩka ĩno itige kũinama thĩinĩ wa ihoya rĩrĩa tũkũhoya. Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, kwĩna maũndũ maingĩ mũno tuonete, tũiguĩte, magatũma ngoro ciname. No rĩu nĩ tuoka kwarĩria ngoro citũ.
athuria ya atumia aya anake na airĩtu na ciana, ona niĩ Mwathani twoka kwarĩria ngoro citũ, tũtikũinama rĩngĩ nĩ tondũ we Ngai nĩwe mũhonokia witũ na nĩwe mũtũteithia. Ngoro citũ itikũinama rĩngĩ, nĩ tũgũthiĩ na mbere tondũ nĩwe mũtũhonokia na nĩwe mũtũteithia. Ngoro citũ itikũrwo nĩ hinya rĩngĩ tondũ bũrũri wa Kenya wĩ moko-inĩ maku Ngai, mĩciĩ itũ ĩ moko-inĩ maku Mwathani, mĩrĩ ĩno ĩrwarĩte rĩ ĩ moko-inĩ maku, nĩ wohonanagia, nĩ twegwatĩra ũhonio. Arĩa Mwathani matoĩ ũrĩa megwĩka rũciũ kana ũtukũ wa mũthĩ me moko-inĩ maku. Thamaka ngoro-inĩ citũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thamaka bũrũri-inĩ witũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thamaka kanitha-inĩ waku wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thamaka ũtũtongorie, ngoro citũ itikũinama rĩngĩ nĩ tondũ nĩ tũkwĩrĩgĩrĩire we Ngai mwene hinya wothe. Oyo goci gĩtĩo na kwĩrĩgĩrĩrwo. Tũrĩ Kenya, tũrĩ Afrika ĩrĩ yothe, tũrĩ kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa Asia, tũrĩ kũrĩa mwena wa Australia, tũrĩ kũrĩa Europe, Canada, America. Ngoro citũ igakwĩrĩgĩrĩra tondũ nĩwe ũteithio witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuothe tuge amen and amen and amen. Hihi nĩ wĩ hau na he kaũndũ ũkoragwo ũtigĩtie thĩinĩ, ũrĩ warĩa irio tuge ta marigo magatherũkio no matinahĩa wega, warĩa ũkaigua mena kimithi. Ndaria cia marigo tondũ njiarĩirwo Mũrang'a, marigo maingĩ ũkaigua hena kimithi, kana irio nĩ cirĩ ciakimwo na nyeni ũkaigua kwĩna kimithi. He kaũndũ ũtigĩtie. Mũtũrĩre wa mũndũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩgacĩra outside God. Ngai atarĩ ho, no wende Ngai aingĩre mũtũrĩre-inĩ waku, wĩtĩkĩrie ũhonokio wa Jesu Kristo, mũtwaranage hamwe. Niwe ndĩroria, nĩ tũhoe hamwe, uga nĩ wega Ngai nĩ kũnyenda, ndaheana mũtũrĩre wakwa kũrĩ we. Thambia na thakame ya Jesu, wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ũmũthĩ nĩ ndetĩkĩra. Amen. Ihoya rĩu rĩgarũranagia mũndũ akaingĩra ũthamaki wa Ngai. Ngai akũgitĩre, akũnyitĩrĩre, akũrũĩrĩre na agũteithie gũthiĩ kanitha, ũkarutwo kiugo kĩa Ngai kwanyu kũu kwanyu gũkoragwo gũtingĩaga handũ gũthiĩ kũrutwo kiugo kĩa Ngai. No ũgũre Bibilia ũthiage nayo nĩgetha ũgathomaga meciria ma Ngai marĩ thĩinĩ wa Bibilia. Ngai akũrathime na agũtuge, nĩ tuonane hĩndĩ ĩngĩ itaha-inĩ rĩa muoyo thĩinĩ wa Kameme TV. Njĩtagwo Evangelist Lucy wa Ngũnjiri. Ngai ndakareka bũrũri wa Kenya ũrĩre. Amen and amen.